Ohwo kuma njera nene ya Manyani nĩ magĩte na ihinda rĩa gũcemania ĩmwe kwa ĩmwe na kamĩtĩ ya The Power of Mercy kũrĩa mararutire ihoya kũrĩ mũtongoria wa bũrũri moherwo mahĩtia mao na marekererio kuma njera. Oho nĩ morĩtie wĩiguano gatagatĩ ka mũtongoria wa bũrũri na mũtongoria wa mũng'ethanĩro Raila Odinga ũtheremio o nginya njera-inĩ nĩguo onao moherwo. Kwa vile hata Kenya Raila na Uhuru Muigai Kenyatta, the President of the Republic of Kenya, had a handshake. Makĩaria mbere ya kamĩtĩ ĩno, ohwo arĩa maratungata kĩoho kĩa maica nĩ mahoete kũrekererio kumana na tha cia mũtongoria wa bũrũri. President aweze kuconsider na akumbuke hata wale wengine, kuna watu wengi sana wanateseka gerezani, wagonjwa, wazee, tuweze kuhusika na hiyo. Mũnini wa mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ĩno Madam Janet Kirui nĩ ahithũrĩtie atĩ ohwo 2500 nĩ maikĩtie ihoya rĩa kũhoya mũhera kuma kũrĩ mũtongoria wa bũrũri na kũrĩa 79 ao nĩ a kuma njera nene ya Manyani. Those are the ones wenye wameandikia mtukufu rais through the power of mercy wakiomba wafanyiwe consideration. Handũ-inĩ ha Kameme TV, niĩ njĩta Mũrugi wa Gũcu.